Matereba a matatu na taxi tauni-inĩ ya Nyeri marokire kuiga barabara makimeneria guthuka gwa barabara tauni-inĩ ĩno, makiuga nĩ mathiĩte hathara nene nĩ guthuka kwa ngari ciao na oho mĩtino mĩũru ya barabara nĩ wĩingĩ wa marima barabara-inĩ ici. I have put aside 46 million for the recarpeting of Nyeri town, and I'm also being helped by Kenya. So 46 million is available na hii kazi inaanza immediately. Arimi makiria ya 1,000 kuma Kieni, kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ matithĩkĩte na waru cia kũhanda kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩkĩnyitanĩra na thirikari nene. Gavana Mutahi Kahiga augĩte mbegũ ici cia waru itanyĩtwo kwarahũra ũrĩmi gũteithĩrĩria arĩmi makiria mahinda-inĩ ma mbura ya kĩmera ĩringĩte matũũra-inĩ maingĩ bũrũri-inĩ. Nĩ tũgũcoka ithuĩ ta thirikari ya kaunti tuongerere tani ingĩ 25 nigetha tutigirire o mũrĩmi wothe ũrĩ Kieni na ikundi iria irĩ kuo nĩ irarĩma waru ũrĩa ciagĩrĩire. Arĩma mbegũ ciana citũ nĩ igũthoma, ũici nĩ ũkwaga tondũ andũ othe magũkorwo me busy, mĩgũnda nĩ kũruta wĩra na Kabaru nĩ gũkorwo ward ĩmwe ĩrĩa ĩrĩ mbere ya ciothe kũringana na ũrĩmi na mbeca. Regional Commissioner wa gĩcigo kĩa Central Kenya Wilson Njega nathanĩtwo kũnyitwo kwa ngari ciothe mĩthemba ya Probox iria irakua mĩraa barabara-inĩ cia Kirinyaga, Murang'a na Kiambu, akiuga matereba aya matiramenyera mawatho ma barabara ũrĩa gũtariĩ. Akĩrĩ mũcemanio-inĩ taũni-inĩ ya Murang'a kũrĩa aracemania na arũgamĩrĩri a ũgitĩri a icigo-inĩ ici, Njega augĩte ndereba wothe ũrĩa ũkũnyitĩka akĩagarara watho wa barabara na gũtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. These Probox vehicles, we are saying everywhere they have now turned themselves into PSV without the PSV licenses. That is illegal because they are not licensed to carry passengers. We must undertake that crackdown on these vehicles. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kamau wa Muchiri.